Ciumia 3 rĩu nĩcio iraconeria mũingĩ ũrĩa ũikaraga icigo-inĩ cia Aberdare na kĩrĩma kĩa Mount Kenya irio na nyota mũnene wa maĩ kũrũmĩrĩra watho wa ministry ya maĩ wa gũthũkangia mĩberethi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta maĩ mũgarũ wa watho thĩinĩ wa itegero cia njũĩ iria ithiũrũrũkĩirie kĩrĩma kĩu. Rĩu mũthia kĩhonia kĩa gũkorwo gĩgĩconeria amu atongoria rĩu nĩ mabangĩte kunanĩra njũng'wa rũrũ rũrakĩa. Kũringana na mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega, mũcemanio ũcio ũgakorwo ũkĩrehe hamwe ambunge kuma icigo-inĩ iria ihutĩtio mũno na kũrĩa ũtanyĩtwo gũtabarĩrwo nĩ minista wa maĩ Simon Chelugui. Rĩrĩa tũraririe ndeto icio, minista wa maĩ na minista wa marĩa matũrigicĩirie, nĩ tũrabangire kana tũrararĩria mũcemanio mũthenya wa rũciũ ũrĩa tũgakorwo twĩ naguo to ithuĩ tu aiki andũ a Nyĩrĩ, tũracemania andũ a Nyĩrĩ, a Kĩrĩnyaga, kũndũ gũgwĩtwo Embu, Mĩrũ na Laikipia, andũ arĩa othe mahutĩtie kĩrĩma tondũ acio nĩo ma affectĩtwo nĩ ndeto ĩno. Kanini augĩte arĩmi nĩo makoretwo maherithĩkĩte mũno, aingĩ ao ta arĩmi a thamaki rĩu magĩtara hathara nene ya mamirioni ma mbeca ĩrĩa makoretwo matũngĩtio. Ndeto ĩno tũrauga nĩ kĩrĩa ndeto ya kĩeha tondũ andũ akwa Kĩeni rĩ, kũu gwakwa gũtirĩ mbura tondũ nĩ harĩa heragwo na gĩthũngũ tũkoragwo leeward side, mwena ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwaru wa kĩrĩma. Mbura itũ ndĩkoragwo ĩiganĩte. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũragia mbembe iria ciũĩkaine njega mũno, mboga iria njega mũno, gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩega mũno, na tũkũragia ndeto icio ciothe na maĩ. Gũkĩrĩ ũguo ningĩ nĩacakaĩte kuona mĩberethi mĩingĩ nĩ ĩthũkangĩtio ũndũ ĩtangĩhota kũhũthĩka rĩngĩ, akiuga ngarama ĩno yothe ĩgũkorwo ĩgĩtitikithio minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko. Na wa kerĩ makorwo magĩtũcokeria project icio at their own cost, nĩo magakũra kũrĩa project ithũkĩtio nĩo mabataire gũkorwo magĩcicokia. Na tondũ Warũma noyo ĩheanaga marũa rĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ, angĩkorwo Warũma nĩ ya thirikari na nĩyo ĩraheanire marũa andũ makorwo mena project cia maĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma o thirikari o ĩyo mũthenya ũmwe yũkĩre guoko gũkũ gũtiramenya guoko gũkũ nĩ atĩa kũreka, moke mathũkie projects icio. No ndĩraigua aya a KWA, Kenya Forest Service marathũkagia tondũ o water intakes nyingĩ ikoragwo gĩthaka, koguo mageciria atĩ ũcio nĩ wĩra wao. Watho wa kwĩhangia mĩberethi ĩyo warutirwo nĩ Minista Tobiko mweri mũhĩtũku, muoroto mũnene arĩ gũthaitĩra njũĩ cia Sagana, Mbere, Thiru, Ndigithi hamwe na ingĩ, akiuga makĩria ma mĩberethi 600 nĩyo ĩkoretwo ĩgathĩkĩtwo mũgarũ wa watho. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV.